Thutu Joel mwiri ni wa mundu mugima no ngoro ni ya mwana ni magaratima mwiri ni wa Joel niguo wa mundu mugima no ngoro na meciria ni maki ni ma mwana tondu Joel ni mundu mugika ajie kurira Joel ni mundu mugikara ari ekiromo giothe anine riu no ni mundu mwe wi ngoro imwe ya mwanya muno maitu no atuciarire mundu wa goro muno na ni gwiciria Joel kumuciara ni akureheire munyaka munene muno muci uyu tondu nie otogwo Kariuki oiga ndi umwe wari amahitanagia na Joel tukahitania piu maitu na koro Joel ndari akwira nikiekire haha ni nie tamuhurire haro njuru muno kirabu gitagwo Aqua idio twagikoragwo miene yo na dadia twamuhurire twina pastor wahurukire wetagwo wa B tukimuhura muno uyu tondu taumite kiama ni ndi muthuri wa kiama na taumite kiama na riu ni ukimundu akiuma kiama ni akoragwo na miaki mingi muno na Joel agithaka nani na kindu kiari hau metha-ini akihana ta kunyara agigita wende aya na akaruga no kinya muthenya uriku tondu ugithithi kiu wonaga ndamuhurire na miti iri ya puru igiatuka no nduria wa magegania ni ati ni twaumire hau reke njarie kaundu gaka ndio-ini toke ni twathire cira Joel ndamuguthite o hanini no nigetha mbeca cingihe ndimenya akuria arutire citi ya hoiti akioha mwiri mugima na gioko giothe riu wonaga mundu ucio arakua tha inyanya na mundu ria watutwithanirie cira ni mpendwa ni Ben Githae na riria twatuire kwaria mundu ria murwaru piu nginya ni arega nyama na yari hau twarugeirwo ni muigai wa Njoroge Joel akiurio twathire kirabu getagwo Zilka haria Kahawa West niho twacirire cira ucio Joel twarikia kwaria akiro Joel riu wiarie andu aya uri okwenda akiuga ni muine nie ndirabanga igokona ria John Ndemethio na riu ndingihota guthii hano na moko mano na thiu tiahutitie guoko akiuga ikimwitia 300 no mwene taramuhinyiriri ukimwira kwenda wewe 300 tondu niki turagwikire ona kone gukuraga family yanyu no ihuthira icio ciothe na tugitigane twahitania na Joel yuru muno no udumwe wa kumakania twitanitie ngona tutikaraniria ringi na Joel gwakwa muci ndaiguire ndeto ngiro kwina no igwe twahitania wikio na tutikaraniria tutigenda kuona na ringi muthenya uyu ungi gwakwa ni twendete muno kuruga matumbu ria ndaikaraga haria memory muthenya ungi nderwo nyumire nyumba ngima bedroom ngioka sitting room ndakorire Joel akomete giti-ini gwakwa iwa ni adori matietanagia muno na ndio kiri ni citu nioete twina wambi no ni ngwenda kwira family ya Joel poleni sana maitu ni tondu wa ihinda riri iritu mugite ni turanyitiririe muthuri uyu nigetha onake aguteithiririe wira uyu tondu ni muritu ni ngukuhoera undu umwe mandiko moigaga ni Ngai ni ngoka ndimuhe gikeno kiria gitagacoka kuiywo ni mundu Ngai arokuhe gikeno kiria gitagacoka kuiywo ni mundu na inyuĩ Joel mumiririe baba wanyu ndanatiga ciana itari ithe atiga omaniriria tondu ni nguririkana gitumi kiria ndirikanirie umuthi ndauga no nginya njoke ndirikanirie uria wararire heho-ini ukiamba hema kuria Nyandarua nigetha tuthike baba na riria baba akuire ni ndiatigirwo o uguo ndatigirwo na ni ndimumaniriria riu nawe rucio niwo komiriria aria magatigwo ni maithe mao mugie thayu na Ngai witu amurathime na inyuothe mukire kumiriria family no ya Joel Ngai witu aromurathima asante.